Mheshimiwa Rais, karibu nyumbani Your Excellency, na tunafurahia kukuona na tunakukaribisha kwa dhati. Mheshimiwa Rais, karibu. Asante. Asante sana. Nitwashera kwanyu. Na nitwashokia ngatho ni mwatu amukira. Ngetiguo. Tugukite o uguo. Ena bata wakona haria makinyite wira uyu twamaki. Neguo. Anake aya. Tondu turenda kuga atiriri. Ino leri ni arutaga wira. Arejo ya thuri na atumia aria me haha ni maririkanaga hindi yathiaga. Ngetiguo. Na turenda tumicokie. Na turenda tumicokie nigetha riri. Indo iria mwari wa migunda yanyu ri. Ikahota gukinya thoko na njira raithi. Ngetiguo. Wewe ukarugama haha ugeterera ukahaicia ugatwara kinya gicuka. Uri urenda gutwara nyanyukie kana icioro akahaicerio na agacoka hwaini. Neguo kana ni atia? Neguo. Na nikio tuigire ni tukwenda gwakirira ringi. Neguo. Ona wega. Ni kwenda kuona kana wewe ni ukwanire na ukirorete na ate sirohana atia neguo ndamukira ngeiri ukio tuiga tuka tukionaga toro ni turoigire riri nduicaka ni mwakire na mwakite mutateithitio ni mundu ni nyumu yakeire tuiga ni turenda ona ithuĩ kuonania ati twina bata na inyuĩ na niho haha twarugama turenda gwaka station nigetha ona inyuĩ mũkahaicagĩrwo haha ati mũrĩthia kũhaicĩra kĩganjũ ona gĩkorwo kĩganjũ ti haraihu rĩ ona inyuĩ mwĩna haki ya gũkorwo na station yanyu haha mũkahaiceria mĩrigo yanyu haha abiria na arĩa marathiĩ maracoka Nairobi kana marathiĩ kũrĩa kũngĩ makahaicĩrwo haha neguo na nĩkĩo haha nĩ tũgwaka station nayo thoko nĩ weno twakĩte neguo tondũ nĩ tũrenda ona inyuĩ o ũguo mwĩyakĩire rĩu na ithuĩ na thirikari tũmwakĩre mũgĩe na handũ hanyu ha kwendagĩria indo cianyu mĩrigo yanyu na indo cianyu ciothe na nĩ njũĩ ĩno stage rĩu tũraka kũrĩkĩrĩria ndĩkũigana neguo no ndĩrenda kũmwĩra ni tukuongerera ingi neguo kinya andu ari othe mahuraga biacara haha ri o mundu one hari ariendagiria indo ciake ithetiguo yeni uguo niguo turenda uguo niguo turenda tuhe andu aitu hinya wa gwithukuma toro ni tu andu aitu tia kuheo neguo mendaga tu kuonererio na